personal nĩ ngoragwo menyetete ru mũno no ndona irĩ njega wĩna nderu wenjetwo kĩongo koguo ũka nĩgetha warĩrie andũ aku niĩ gũtirĩ kĩndũ menyete ta nderu no ici tũrona tũracienda ndiũ kana nĩ ũndũ wa maguta maya merũ Your Lordship, the Bishop, and all bishops here present, the Archdeacon, the pastors, deacons here present, family, andũ othe arĩa mokĩte gũcakaya na kanitha ũyũ na family ĩno ya Mũthũngũ kana Kĩmani mũrĩega rĩngĩ tũgeithanie gwĩcicia moko-inĩ tũratũire tũmenyete kũgeithania kĩrori igũrũ tiguo icio itiahingirwo na hĩndĩ ya corona wa mbere nĩ kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya mũciĩ ũyũ na nĩ twanyitanĩire na Bishop na pastors na Pastor Ben mũno mũthenya wa Friday igongona-inĩ rĩa requiem rĩa kũririkana mũtũrĩre wa Pastor Kĩmani na nĩ twaririe maũndũ maingĩ warĩ mũthenya mũraihu mũno na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ mũndũ wa bata mũno andũ arĩa macakaire pastor mamũcakaire na nĩ ndirikanaga kuona Pastor Kamori na pastor arĩa angĩ na Pastor Ben nĩ kwarĩ na kĩeha mũno tondũ nĩ maugire mũndũ gwĩtwo Mũthũngũ ararĩ mũndũ mwega mũno na twakĩhĩrwo rũgano rwake rũrĩa twaranĩte na kanitha ũyũ wa Independent na ndĩrakoretwo ndamũmenya na ngagĩa kanya ga kwaranĩria nake koguo igue mwamũkĩrĩte ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya na tuge ũguo twerwo atĩ rĩmwe no twende kũũria Ngai kĩũria no rĩmwe tũgakiuga ekĩte kwenda gwake tondũ ithuothe twĩ magetha make na agĩũkĩte akoya igetha rĩake tũtingĩmũũria kĩũria Bishop kũndũ gũkũ nĩ rita rĩa mbere gũcoka kuma gũthurwo koguo nĩ wega ũhe kanya njokerie andũ aya ngatho nĩ ũndũ wa gũthura na kũhe kanya ga kũmatungatĩra andũ aya othe ũrona haha marĩ othe nĩ mathurire na makĩnyonia wendo mũingĩ mũno na nĩ ngũmũtũmĩkĩra o toguo mwathurire hatarĩ gũthutũkania tondũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right kana na haki ya gũtungatĩrwo gũkũ na ũguo nĩguo ngwĩka tondũ ũguo nĩguo mũrathurire njĩke mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ North Bwana Kũrũria oke nake amũgeithie karibu sana Bwana Kũrũria Wakati Bishop wakwa Bishop akwa othe deacon pastors deacons athuri atumia anake na airĩtu na ciana Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ũcio Kũrũria njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria mũmbunge mwerũ wa Gatũndũ North nĩ haha mũrĩmo na former MCA wa Ruiru Town nĩmũcokerie ngatho na hoe mũhera wa mwanya nĩ gũcererwo nĩ ngũhoete apology kwĩ Bishop Kariki nĩ ndege kũndigĩte gũtigwo nĩ ndege no Kũrũria kweri kũu ti Kũrũria no nake Ngai anjiguĩra tha mũndũ ũmwe atĩra ndarũria na ndoka njuge atĩrĩrĩ pole sana andũ-inĩ hakwa niĩ mwene family yakwa na Gatũndũ North pole sana gwĩ family gwĩ kanitha witũ wa AIPCA na ona andũ a gũkũ Gatũndũ South nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũrata witũ Pastor Mũthũngũ mwamũkĩre ũguo kũhana ũcio nĩ wendo wa Ngai igũkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa no kuga nguga njĩre andũ akwa Gatũndũ North arĩa me gũkũ nĩ njũĩ mwĩkuo tondũ nĩ njũĩ pastor nĩ aratungataga kũrĩa Kanjukũ ndĩmwĩre atĩ ndirĩ ndĩrehĩtithio twatigie hanini twĩhĩtithio nĩgetha twambĩrĩrie wĩra wa mbere ũgũkorwo wĩ kũgũithia mbei ya mũtu kana atĩa na tũgũithie mbei ya maguta nĩgetha andũ mahote gũikara na thayũ kũu nĩkuo Kũrũria
nĩ mwaigua nĩ kuma na ithurano cia Kenya Kwanza na cia Azimio. Niĩ ndĩraugire niĩ ndĩrathurirwo nĩ andũ independent candidates na thomaga kanitha wa kĩ nĩ niĩ mũndũ wa mbere wa kanitha ũyũ kũingĩra mbunge agatuĩka mũmbunge na kũu nĩkuo kũrũria. Nĩ hega rĩu niĩ ndegete mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza nyone nĩ amena ndiru njega thiĩ mwena ũcio tondũ kũu nĩkuo kĩ no thaa ici ndĩraugire andũ a gwitũ marathurire William Samoei Ruto. Nĩguo kana tiguo? Ndĩrauga nĩwe ngũrũmĩrĩra tondũ nĩwe wĩna certificate ũmũthĩ. Twĩ hamwe? Yahĩtie kanjũ nĩ Supreme Court ĩrwo nĩ Azimio ndũge Azimio tondũ andũ akwa no nginya maikare thĩinĩ wa thirikari. Ũguo githĩ tiguo kũrũria? Andũ akwa no nginya maikare mwena wa kĩ? Wa thirikari. Nĩ tiguo? Mũtikwenda Azimio? Mũrenda kĩ? UDA. Rĩu nĩ igoti rĩratua ti inyuĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Maũndũ ma gwitũ ithuĩ nĩtũkarĩrĩrie gwitũ na njũkĩrie ngatho mũndũ wothe waumĩrie na kura kũrĩa Gatũndũ North na arĩa othe marahoyagĩra na arĩa othe maranyendagĩra wega. Ngai wa muoyo amarathime na arĩa mataranyendagĩra wega onao marathimwo. Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana.